no kwina horo ndana torenda kurehe utata na ni ndeto ino ya ihoero kuratuika kuria zingira ino wa iregi kwina mundu raka ihoero ko bururire na no mundu ucio raka ko ndini president wa mone tone akiugire na u arahuthira kigina giake kia 1.2 yes bururi o witonga bururi o ni andu kuri andu me chiringi ugire gire arahuthira thendi ciake augire party imwe de thendi ciake yes na igire u ni ikire cia kigina statement yake ya bereri anatumia pesa yangu whatever he's getting the money don't that he's not getting the money from the exchequer ndetigu yes no riu kiuria kiria kiroranio ri na kiria kirarehe riu maundu mahana tari kirigari ni ati ungithoma gatiba no ri ni yugaga wega haria ati Kenya is a secular state yes wanyita bururi wa Kenya na thirikari ya Kenya nditongoragio ni ki ni dini wanyita yes geikaro kiu kirakwo kanitha ri geikaro kiu ni geikaro kimwe cia icikaro iria tukiwa ni cia muingi riu tondu no gukanda ni duare atuike president bururi uyu ri nake akagwithia mwako wa kiria hau wa muthigiti hau ta gicoke ukimagine mundu witagwo Vimaro cha na mohindi makahoyagira ng'ombe okuo nao aca urona atia we handu hau kungicoka uyu aya matari mundu metikitie ri nao mangigiuka ri na riri ona to no athie muno athuri athai mahande migumo ku ithe matike gukwanda mugumo gundu ku matokoretio ni kigoci wa Waimberi handu hau ri hena kiriga tondu na hindi ino engi ari kuria nyumba ire ari ikoragwo riu no uyu namba igiri ri riu hindi gwatuikite ni araka kanitha ku no horo wa kanitha ucio gicoka ugithira no ni igaga wega kauga ati muico arikanie na maundu ma siasa ri ni agatuika ki muhunjia riu ndirakimenya kana agituika muhunjia na ku wakirikie tamu yaku wakiumagara ni uguo ndugigithiaga ninge kuhunjia ati kuu no ngimenya kana hau kanitha irakwo ni etemeire no ngimenya ona ni dio ngicokia kumenya no ewa ngiko ni etemeire ni ingikoro yana tere ya Bishop Ben aigagirira na thutha nake agatonya na thutha tuke kanitha ni open to public of course yes yako yaga kigina na taithi na ndui no gwara na agiriwo zero cio wikarirwo njungwa ni athuri no rio ciuria na tondu ndegugitura giti-ini ri tondu ndegugitura giti ndagitura arakira ukanitha ucio ku State House yes arakira u tondu nginake eguka auge tondu ni kwambiririo nani reke thece wake wakwa haha take imagine Kenya eno tuikite ni oyo ni andu metagwo Reggio Maria yes aya na guku na omoka make wao na omoka mathece wao tondu riu ri kanitha uyu rakori wambe umenye tuthingiwa ni kanitha nduramenyeka wega kana ni wa denominations ciothe riu ona tiga ninde twere ubukire ri nauga ona akionire magatheti-ini ri na the Don nake kugite aturutaga wira kuna ndari ona kindu ta kiu ku guti undu tocio ati ungikwo kura kana urathii na mbere ikamuruka gwati maheni ngai the Don we murato cio wakwa maheni andi mendaga kiria giothe kirwa against the government no gwiciria atiriri mwena uria irakwo the Don ndageraga kuu no ko ndakinya State House ni nene muno muno mundu ucio ni munene umenye kwe nginya jaji cikaraga oku kou ni mugunda ucio ni munene reke nguteithie ngwire akohi the Don agithiaga haha tuonaga go mbica-ini ino ni State House aikagira ndi gate B na kurako gate F ageria gukuragiriria agoria marori macio ndiraigua makiruma na ukuri make ndakae gucoroka ningi agiuka gutharia kindu agudivendete iri agakirwo ndi ihoero rirekate rirakwo na rirakwo ria sendi nyingi muthuri 1.2 ri ti kanitha munini ti munini ucio ri no cio riu ni uria ndireciria atiriri aritari-ini ndona tari thahabu theri
Alitari-inĩ ndona tarĩ thahabu theri kanitha wa 1.2 billion ti mũhũthũ atakĩrĩ mũhũthũ agĩkorwo kanitha witũ kũigua atĩ ũbangĩtwo kũrĩa mirioni 10 arabu na nĩ mũnene biũ ũrĩkĩte wona nginya mbica-inĩ na wone ũrĩa model ũrĩa ũhana tarĩu waha Kĩambu-rĩ ndĩkanĩro wakagwo nĩ ACK ndatigĩte wĩ kĩndũ mirioni 500 na nĩ ũrona ũrĩa ũrĩ na ũrĩa ũna ihinda rĩrĩa ũikarĩte so it's not a joke 1.25 billion charge it's not ona andũ angĩ makĩtinda makĩnegena niona kĩũria gĩakwa atĩ Kenyans mena mabataro mangĩ kĩũria gĩakwa nĩ kwĩyũria atĩrĩrĩ mũithĩramu angĩgatuĩka nĩ athana bũrũri ũyũ tondũ no agĩathane ndũĩ no aumomore gũtirĩ mũndũ wa ndini ona tondũ tũticagũranaga bũrũri ũyũ na kĩndini tũtitagũrana na kĩndini ona no ngugaga atĩrĩ ona metagwo atheist-rĩ angĩũka iguithia andũ na acagũrwo-rĩ angĩthiĩ amomore nĩ kũmomora angĩmomora ĩni nĩ kũmomora wawaimĩri nake angĩtuĩka nake nĩ oka akiretie gĩtĩ-rĩ hau kanitha ũcio amomore ahande mũgumo hau nĩ ũndũ wa thayũ andũ mangĩ mekĩriga rũĩ the thinking behind it I don't know ndiũĩ kĩrĩa kĩngĩtũma State House yakwo kanitha ndiũĩ I don't know na ndũngĩkĩhota gũgĩaka ndini ici ciothe kana ũkiuge ũgwaka kanitha wake mũthigiti ũcoke wake temple ndigwĩciria ũguo no gũgĩthiĩ ũguo tondũ gũkĩrĩ o hĩndĩ hihi mũndũ wa ng'ombe ndangĩingĩra kanitha-inĩ aca matitonyaga na ona angĩingĩra kanitha-inĩ iguaga tatonya kĩrabu matitonyaga ona kaingĩ ona ũngĩgathiĩ igongona-rĩ maikaraga nja ũngĩgathiĩ igongona ona okorwo nĩ tauge nĩ ta ũhiki marahi ũmahikanagia-rĩ they don't no ndũĩ gwĩtuĩkaga nake ũrĩa warĩho nake nĩ agĩakĩte kĩrĩa gwaka mũnyweco rĩu ngwĩciria mũmbake anga noyo ũtakire kĩndũ kũu no ũcio ũngĩkĩiguaga no kanyamũ kamwagucĩtie tu handũ tu kameci ona tũtĩiguire kana nĩ karĩa kĩndũ ona tũtiamenyete ithuĩ nĩ gakũbũ narĩ mũgĩ njiguaga akiuma kũgũtie kĩndũ gĩakorirwo nginya nyota cianĩthahate akuĩte kira kĩndũ na nyota ĩyo ndona ĩgwĩte hau mũtigatige nĩ ya white cup ũrĩa ũroka gũkũ ndanyuaga nginya manuthu tũkiuge atĩa ithuĩ nĩ tweterere na tũgĩtĩkĩrio tũrĩthiaga worship thĩinĩ wa kanitha ũrĩkũ ũcio tondũ rĩu no ngĩkĩrigwo kana aruti a wĩra tu a State House no marĩgĩtĩkagĩrio kũingĩra kana nĩ rĩkoragwo na tena nĩ Sunday na aruti a wĩra aingĩ a State House Sunday matigĩkoragwo kuo rĩ but the whole essence ya kanitha State House rĩ it be so logic tondũ ndakwĩra atĩrĩrĩ no gũtonye mũndũ ũngĩ arende kũrũmĩrĩra gatiba na uge ĩno gĩkĩ nĩkĩo gĩikaro kĩrĩa kĩnene kĩrĩa gĩkoragwo kĩhũrĩte gĩtĩ kĩrĩa kĩnene thĩinĩ wa bũrũri wanyita na ririkane atĩrĩrĩ Kenya is a secular state wanyita auge tũtikwenda kanitha kũ mũndũ ũrĩa ũrenda kũ-worship na tena tareke ngwĩre kũndũ kũu ndũgecirie atĩ nĩ kũhoyagwo mũno ũtihoyagwo mũno andũ aya makoragwo thabarĩ tarĩu nĩ mahinda maigana igua president akomire State House nĩ manini kũigua nĩ athiĩte of course is all over nĩ tiguo na agĩthiĩ no kĩiguaga delegation ĩrĩa akoragwo nayo nĩguo reke tũkiuge atĩrĩrĩ nĩ kwega tondũ makanitha-inĩ thikũ ici njiguaga ta thirikari ĩno ĩtagwetagwo mũno ũkĩhoyo nginya ma bũrũri makĩrĩ ndigua nyona ndimenyaga andũ ndĩrathire tũroria nĩkĩ gĩatũma magĩkũhoera matirahoerwo bũrũri ndiramenya gĩtũmi he kaũndũ ona nĩ observĩte andũ ũthikagĩrĩria especially kathorĩkĩrĩra mwaraga raini atĩrĩ ũyũ nĩ ũrahoera ndĩrathiĩ ndĩrakora nĩ marũgĩrĩire nĩ hararũgwo tondũ rĩ hĩndĩ ũngĩkona tarĩ ũgũthiriba na wĩkĩrĩinĩ ũkonaga ngari ĩrabatara mũkanda rĩu tũgĩkiuge nĩ hega rĩu ho makĩhoyagĩre o tondũ na gũkũ nja nĩ ta kũroma na gũkũ nja nĩ ta kũrandura kidogo Eli John mwenyewe pale wahurumiwe
Okoke ndio aweza kumsifu Bwana. Gora akiuga thuri metekera gukindiria ke. Kule micheine. Achana na fombe. Yes. Na tena ni vizuri sana kuwa na uvumilivu. Hakuna kitu ambayo imeplay a very good role in marriages like being mvumilivu. Yes. Yeah, just waiting on that man to change. Yes. And waiting for that woman to change. Watu wanakuaga na speed sana. Yes. Watu wako na haraka. Expectation ya haraka expectation. Exactly. Na ugachoko gakiriganirwa ati na we mu Kristiano no ahikire kana okehikania na riu ni kwiritwo thiini wa maandiko ati gutire hingo Ngai agikuhe kigeranio kinene gukira kiria ungikatia ungihota ungitoria and there you are. Yes. Rushing. Unatoka Mungu amekupatia Bwana lakini sasa you are contemplating kila weekend, you know. Yes. Semadi mutikakoro mwe hamwe utamuacha kai Ngai agikuhete wake kai Ngai agikuhe kigeranio kinene gukira kiria we ungikatia ungigitoria tondu nwe ga ukiurio go no angikorwo hihi hindi ria mwendanaga na mwaikanagia you never included God ukimenya ke utikigeranio kia Ngai oizo mundu ucio akutikigeranio kia Ngai na kendo ta 90%. Yes. Sei hiko Ngai ndakoragwo involved asa ndakoragwo involved ndakoragwo God the love wins na ndio unaona kaigena cho ira end up in what in separation. Yeah, in tears, machozi. Todo korwo ni Ngai we mwene ri. Ngai we mwene akuhe mutumia. Ngai gutire hingo angikuhe mutumia ungigituika ati ni muru ati ndungihota kumukiririria igana kwa igana angikorwo ni erite Hosea ahikie mu maraya ri owe mwenyewe. Yes. Ngai kamwera thie ngara kuria kwendagio nyeki ona kigombe no kora kigombe na ndio gukora hi oya kigombe Ngai uratuma na Hosea ndamutaire yes tira handu handi in fact jona ni handi kizo ciana iria magire na mundu wa Joshua. Yes, it is biblical. Riu ukigicoka unjiri atiriri how ate you have involved God and really you have involved God. Yes. Na njira ciaku ciothe ucoke unjiri atiriri ati he undu ungigituika ati ningi ni mwatigana kai Ngai agikuhe kigerio kinene na no nikirikanio gake kiugite ugu gutire hingo akunengera kigeranio kinene gukira kiria we ungitoria. So it means you never involved God. Of course. Yes. You married out of TikTok pressure. Yes. Your relatives, family members. Wanogete kwihurira nguo, kwirugira. Na nyamu ino etagwo ati nyamu ino infatuation. Yes. You became infatuated with that girl. And bio ukafanya nini? Ukaoa. Sasa ni wewe pale. The reality is hitting you. Yes, wira akura munene ukora wa gucambia kihiko. Yes. You are like a scam. Yeah. Ukijira ati Ngai ati ni akwe kigerio kinene ukira utangihota no riu no amenya mahitia mahiko nyingi thiko ici ni ciatwikire kindu fascinating. Yeah, because you see a good girl unaona venye yako kama utaona outing 1 2 3 times. Yes. 4 5 6 nditiguo and that is it. Yes, akatweka mutumia and there is no church involved. Yes. Nothing, no prayers involved. Yeah, na mutire mwanyitana moko mukahoya asa kondu kuingi by the way ule ndu manyitanaga moko oguo mutumia na muthuri. Yes. Tereke tuhoe ai you've never au ne hale hakinyaga tahitire ari hutu arume ingi niguo mako mahana arume ingi uona hikiana meku tha ici. Yes. Mahana hitie hoya hotete kuhuta ndwere marahuta ona horithete ithuke horithia ithuke ona hitite ria ya hotete gicoka na kihoya Ngai muno kira Ngai ndona riu atiri undu ngutigarite nie ni ngukua ni ngaragu ekoguo tondu ni nguhone ndana kuhana no kanjigua he kindu ingikatia ingiria oegethio gwe kuhura konari gaka gacau kohetwo nditiguo gacau geke atia kohe
ikuria mwathani ona tondu kiugaga we nawe niwe ukiheanaga ri gaka niwe woha na gia ni kohe koguo tiwe gaka ni kohe tiwe ekira Ngai atiriri riu ona kiria ndirenda gwika ri ndirenda kwamba kuria njau ngwamba kuria ki kamukwa reke ndie mukwa thie kahora uguo ta appetizer anyita riria yarumire mukanda uguo ri mandiko marauga hitio yakururirio ta kilomita 2 nginya kirekia mukwa na njau igika atia ikiura njau ikiura ithiuragia Ngai wanje katia riu yes that's exactly what happens na ringi makiraga we kuona tario when you get a nice woman, yes. When you get a nice man, yes. Maybe uraruta wira uratwarithia ngari wandikitwo handu hega ukauga ukonaga ucio niwe urekiria atia uraturaga wethaga mundu ta ucio na ucio niwe uretheire riu yo hana hitie riku iyo hitie yo hatire kindu kingi no one is involved mwiguko Nairobi and that is it, yes. And then 2 years down the line or 3 years or 4 years down the line with the 2 kids ndio unaanza kusema si kama wewe nilikuwa nafanya nini natarajia you really changed, yes, yeah, because remember you used to do blah blah blah, exactly wewe niko gwethiaga riu ndera kwariria mwanake ona mwiritu ome haha uhoro cio the ndio tukurongoreirie nigetha makihikania na makihika okuria makahika na kuria makahikania matikana kinya mahane hitiriku iyo hitio ndwega ku involve Ngai kuma kiambiriria no ngimuthikiriria kaingi na kaingi ndanona na andu manditite miaka 2 na miaka 3 na magatigana, yes, tongi uhoro ihinda ria dating rate ditamainaga kiko gikala si ndarigana atia niguo na magikare makimenyete ndungigetuika ati wi dating ndora ikara ta mundu muhiko ora boyfriend privileges ya married man ane dating toki ya ukoro na boundaries lagi kare ko neti mura neti na ke boyfriend ya girlfriend privileges ya mutumia ugakirira muno ndira mugatigana na ndira Ngai agakwira ucio tiwe, yes, utasumbuka sana, yes, tasononeka no ngiga mihakari haria yagirire ri ona ndukaiga ni agutereire ki ndukaiga ni agutereire ihinda no riu thina ukaga ati ndikundeti murandeti no uramuhurira nguo nikundeti murandeti uramurugira uraruga nikundeti murandeti we no wothi ya kubanga nyumba yake no urakoma gwake maita maingi gukira aria atumia aria hiku auri hagu kororwo He's a bitter ex. Yeah, he's a daytime arrow. Daytime arrow. It has been returned at around night. Yes. Muthari ndweja iyo no kono ciumia igiri tu. Atikana na maundu maya. Yeah, na maundu maya tondu igua oria atiri athie ku. Na konete ndari haha gikira usia wasiwasi Mr. J tiri utono nyamu cietagwo atia office relationships, yes, are dangerous, man. Yes, they are dangerous. Na handu turigwa ningi ukite na kahiu guthecha mundu ukoragwo guku murembe nyonaga makeria na muthonia ajari utago murembe ga gwita gwata guku mirere amuru keho gacheke tago jealous one ocio ri andu je yuri kogwo waikuru stairs ri barabara itago Kijabe Street ri ori me urita kurugamaga hau, yes, ndugega mundu mwega uraima either mwana arugoka kana wakianda tondu riu guku ri oko maundu ni maingi aikagire wira ari na machungu hatire bata wata indu mutukaigua ati ona ati jai anyitwe na kahiu guku avizi there is no need.
There is no need. So, cast your net further. Nige hona tutinge gutambura nge ya muthoni. The effort is very small. The effort is very small. Ni ago kama kona rĩrĩa gũkũ wabici. Kama tara gũkũ atĩ ni spend time na effort. Tarua ni gũtuĩka atĩ ũkũmuoya kana ũmweterere atĩ mũinũke. Nĩ ũrabatara gũtũgwĩruta gũtũmaga mbeca cia Uber. Nĩgetha onake akaigua appreciated. Yes, nĩgetha gũkore harĩa ũrĩ. Gũkore harĩa ũrĩ. No ti kũmwĩra nitakudrop. Atereke tũthiĩ kĩnyũmba. Moiba. There is no need. So you need to work harder, up your game. Yes. Ona ndona Joramu wa Gikomba neuga. Auga that bitter X. Yes. Abia kwimenyererwo. Kutia niguo muhuriro ucio wa nyimbo igwai. Kuria cierekeire. The selection. Yeah, we need to take it. No ereke goire. Office relationships ndi joruwe. Nĩ njũru mũno. Yes. Tondũ office relationship kaingĩ na kaingĩ by the way nĩ irĩ ihenya nginya rĩa kũrehe twana okorwo ndũrĩ wamenya. Andũ acio ugaga ũkaiguaga akandĩtaga mũndũ agokoragwo kũrĩa ngakũ kwa ngamĩrwa ngakũ ũgĩcoka gũthikĩrĩria. Yes, kaigua he kana. Rĩu he kana. Tondũ rĩu kana nako gagĩũka rĩu gacoka rĩu ũkaigua ngũrũtano. Rĩhaga thĩna kambata kũrĩa igũrũ. Third floor. Ũgacoka ũkaigua nĩ kĩndũ gĩtĩ ũhoro waku neglect. Kwahũthĩrwo ciugo neglect. Mũico ũkaigua mũndũ ũcio ndarĩ kũndũ kũrĩkũ. Kũu. Ndarĩ kũndũ kũu. Tondũ nĩerwo rĩu kamũcara gake no gakĩatachirwo. Karĩ nguragwo. Yes. Ũkoragia mũndũ mwacemanio kamũria wathire kũ. Nĩ magana gũkũ Meru rĩu. Niĩ ndonire ũhoro wa kwandĩkwo ndaigania. Niĩ ngĩtigana na ũhoro wa kwandĩkwo ngĩthiĩ rĩu ndũrana gũkũ Meru ũngĩnjatha. Mũndũ nĩ kwĩhithekire atĩa? Kwĩhitha ehithire. Mũthoni nake ekĩra mbica yake na kana rĩ. Ũyũ nĩ Njai Mũtheri. Na Njai hĩndĩ ĩyo nĩathire. No, they are dangerous. We're very careful with them because I'm telling you they are dangerous. Kogo Jay, cast your net further. Onokorwo nĩ kũrĩa kwanyu kĩgongo. Okorwo kũgũtitũraga irĩtu ũkegũtwarega ithece. Koguo mĩciĩ igana ona ĩikara harĩa Kayole ikaraga na mama wao. Kayole ndingĩmũ advice mũno andũ acio nĩ acune maitho nĩ mbaka. Na tondũ wa gĩcagi-rĩ. Akiuma gĩcagi acoka atatuĩkĩte gũcoka na mũtumia gũcoka kĩgongo. Let me tell you. Stripes begets stripes. Ũguo nĩguo gũikara ũkĩmenyaga. Stripes begets stripes. Ndũrĩ igongona cembura ĩna manyaga. Aca. Nĩ hinya mũno. Ĩna manyaga. Kana ũcemanie na ngarĩ ĩna kĩ? Ĩna mĩcora. It will be very hard. Na ona he mũndũ ainĩte rwĩmbo rũu wetagwo Gatutura. Aigire mũhiki ũcio amwĩrire airĩtu a gĩcagi meka atĩa? Mahikia gĩcagi. Na a taũni mekaga atĩa? Mahikio town. It's supposed to be. No rĩu nĩ ũndũ wa mwĩkĩrĩro ũrĩa wĩkuo-rĩ. Nĩ ũrakora rĩu. Mũndũ nĩaroka wa gĩcagi akoya mũndũ wa town. Makagiana-ĩ. Makarehana igũrũ. Agacoka akandĩka haha kĩrĩa-inĩ Facebook akauga marriage is a scam. Tondũ rĩu naho ũkĩhikia mũndũ we thimũ yaku ya mbere wamĩonire wĩ form 4 nĩguo wonire thimũ tondũ nĩguo mũciari waku tondũ warĩ wa gĩcagi mũciari waku nĩguo ahotire gũkũgũrĩra. Ũyũ thimũ arĩ nayo kĩraci 8. TV nayo onire ya mbere woka Nairobi. Nĩ ndiakwĩrĩte mũndũ tũkĩte nake tũka Nairobi twacemania tũgĩthiĩ harĩa twathire ona TV ona kĩrĩa computer. Akĩnjũria kandũ mena TV nyingĩ o mũndũ TV yake. Nĩguo o mũndũ TV yake. Rũguara rĩu taimbanjiri mũndũ ta ũcio nĩwe Njei. Acokete agatuĩka atĩ nĩona mũirĩtu wake wa Nairobi mũndũ wa town. No onete hĩndĩ ĩmwe rĩu twakuĩtwo na hurubaru athiaga akĩinaga ũguo. Nĩũririkana hĩndĩ ya kampeni cia hurubaru? Nĩũririkana? Ona mbica tũrabũta yonekaga nĩyo yarĩ na tũmacuĩrĩ tũrasta. Mũingĩ onete kanda ya gĩcagi aiguaga ũguo.
Hello Jairobo. Unaweza fanya huko. Ni nini unaenda kuona hujaona? Si unaenda tu unaangalia kama watu bado wako uhai hiyo area alafu unaenda nyumbani. Si ndio? Kwani wewe unaenda kufanya nini huko? Unaenda unakaa nao unawasikiza. Hapana. Nasikia ni nini wanasema. Alafu unaenda nyumbani sasa. Sasa hata ukiwaangalia uende nyumbani. Sasa swali ni ambayo utawasikiza itakusaidia na nini? Sasa that's the question. Tado thiko hizo na ndo magari ndo maguteithia marathi makunderete. Ona kwa nyundu rainuka. Akora mambu anyu na baba anyu mukaria ugetha you take ukaga. Kirio kugerete. Ukaga you just go home. Au ni watu kijarite la thirikari ro. Tado botigetu ka murathi mukari horo wa mundu gacoko kaiduka. Na kunegena na. O haria wathi no inegene. Haria wathi no mundu mwe. That is it. Nikaigwa ndagurona teru no ngithi wikare bypass wikare thi. The take. Yes. The take no ukumiaga. You just go there. Na what the kind of stories you expect. Na nikiona gathi ko ici counter ikoragwo ijihoru throughout. Goko ngeite-ine gutiri andu. No counter. Yes. Ukona ere ofuru. Ukari ogwa andu aya nao. Nikiki olu nao. Kwani ni wachawi? Sio wachawi. Hapana. Takujikalisha. Ni tu ukae hapo ukunye bia zako 2 ama 3 todo inya ndi ciaremire ati kwenda acha ni muhuko ndiraiguire mundu amokaga no ria guku na wakirumba guku akiuga ati maraikia moko muko kaima rukungu yes no agithiru gukiona akoro muhuko ni ukinyite handu hakuma rukungu ri itiko kiuga ria muico wekiritwo kindu ni tene you see, so you just go you check, you just go na kundu thiko icio andu matenda maundu maingi kwa ndo matenda maundu maingi ukora muthuri tu he kirito gakiria he kirito kenda watatunya mutoto tweka goro tumafuri tukiria tu shedi ga shedi ga koragwo kana ifuri haria kana ifuri haha na kimetha haha etiguo kimetha haha hawe wika akirite ogwo ataska yake asoka he kaundu maigaga iroma karite yo no rwagi ahura na guku ukamulia mzee tunaweza kaa hapo kweka kila vile anadai kana shedi yake wika boy karagathi Besema ni tirano de bozio boy kara agathama agokira ona no athame nginya kirabu na athie gethe handu hangi kana inuke na mwamuria kana mugemuria kana hena andu angi maroka uigwa gamwira mugaikara mwaithi mugagikara hala next mugeterera mwoni aria angi ni agwetereire akanywa ciake icio ithatu ndari na hinya wa inya aca icio ithatu ukono ya thimu yake agaikia muhuko nageta muiritu kariha akariha ukona acomoka uri mugatigwo mukiurania atiri murani ndatwirire hena ndu gwetereire haria dare mundu agweteraira nikwenda atakwenda kigio darenda story darenda maundu maingi tondu mahota kuikara thi mwambie kuriukia maundu matai na kuria mari imagine tari mundu agikwira ati heka wira ararutira raingiria 5,500 uikarite nake thi ugu yes no meka ndararutire mana kaira kugara jukire wega mo karandigairie nuthu mita heka wira ndahirwo na guku ni kambuni ici cia mahwa karandigairie nuthu mita karandigairie ugutahika ariga wonde gya kurwaria kari kwenda etiguo kwa gwo ringi na ringi korona andu they just want thiaga ugatonya ukona mundu ucio ndari na maundu maingi ona moikarania thi ona kone muwaine ni ngeithi tu mundu akarora miena yake kuma hau akeitiria ciake yes ciganona nawe ukeitiria ciaku turoneta gutuika ta thungu tuuka gwako kana njoi uri okunywa na irio kuria ona thiko icio uri wonaga ati mundu oka ati tondu tuikarania ati ngagwitiria ngitia ri thiko icio mundu ugaga ta ndehera oguo tu nokona mundu ucio nyonjo hinyo kaigwa gate ndu ndiuma na uikaria ni ri kende mutige ni tukaria rucio ti uikaria tauma aca ni akuibangiti ogwo rurora imake
mehuko. There is nothing in the pockets. Yes. There are times when we used to dance. Yes. To the wee hours. Yes. And you know, those days, Johi Diagaga. Metha ine. Ona wakoraga atene uraiga stoko. Throughout. Yes. Alcohol throughout. Mundu tora uiga stoko no akaro. Ndena ke ndu wa ikara kiuma maga. Nake no atuikaga anywa njohi igiri. Ya gatatu tira goka mugurira. Yes. Akaiga aigirwo hau. Ndini agoka ruci. Ndini agoka ruci. Njohi ithatu. Igiri njohi ithatu imwe uige stoko. Azoka uge ati ndu ahirie Ngai. Eki oreka kou tutige guthii. Ino kamuthuri. Haya.